Kũndũ guothe tondũ tũrĩ Ndakwĩra. andũ mahana o kuoneka, rũgongo ndũhana kuoneka. Ĩ biũ. Rĩu rĩ, Tarĩ kĩ ũrandora ũgatheka ma Ngai. ndĩreciria Seriously. tondũ Sky Cable TV Kenya is a go to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo harĩa hothe ũranjĩrorera ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV ngĩthiĩ na mbere na morutani ma kiugo kĩa Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib cracking comedy and more. Tondũ rĩu rĩ, ethaga o PR mũndũ ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court. Nĩguo. Nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo nguo Nĩkĩ? atĩ tondũ nĩ gakoragwo Kenjaga. gakoragwo karĩ kinui. Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya, mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana, Ĩ. nakuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Nĩguo. Koguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ. Tũtikũhitha. Nĩguo. Tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Nĩma. Na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie we ũrĩa ũĩ na ũrĩa tũĩ. Rĩu twĩkĩre kĩondo-inĩ kĩmwe. Nĩguo. Maũndũ magacĩre na moke wega, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye Sky Cable TV Kenya. Kũndũ guothe tondũ tũrĩ Ndakwĩra. andũ mahana o kuoneka, rũgongo ndũhana kuoneka. Ĩ biũ. Rĩu rĩ, Tarĩ kĩ ũrandora ũgatheka ma Ngai. ndĩreciria Seriously. tondũ Sky Cable TV Kenya is a go-to channel for a message of hope and encouragement. Mwathani arogocwo harĩa hothe ũranjĩrorera ndĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV ngĩthiĩ na mbere na morutani ma kiugo kĩa Ngai. Subscribe now to our channel to start enjoying our wide range of amazing content. Subscribe now and start enjoying spiritual nourishment from pastors and bishops. Subscribe and start enjoying eye opening counseling on marriage and relationships. Subscribe and start enjoying beautiful music. Subscribe and start enjoying some rib cracking comedy and more. Tondũ rĩu rĩ, ethaga o PR mũndũ ũrauga kanyamũ harĩ kamũcongo ga kahĩ gakoragwo kũrĩa Supreme Court. Nĩguo. Nĩ kanda ĩyo yathiĩte gũthitangana atĩ kamũcongo kau gekĩrwo nguo Nĩkĩ? atĩ tondũ nĩ gakoragwo Kenjaga. gakoragwo karĩ kinui. Na Na njũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa kwenda kũũmĩrĩria ngoro cia andũ arĩa mangĩkorwo morĩtwo nĩ hinya, mahote gũcokwo nĩ thayũ na mahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Na kwaria nĩ kwendana, Ĩĩ. nakuo kwendana nĩguo thayũ ũrĩ. Nĩguo. Toguo nĩkĩo tuoka rĩngĩ, Ĩĩ. nĩgetha tũheane ũhoro cararũkũ. Ĩĩ. Tũtikũhitha. Nĩguo. Tũkwaria ũrĩa Ngai atwĩrĩte. Nĩma. Na tũtiũkĩte hihi nĩgetha tũkuonererie Ĩĩ. we ũrĩa ũĩ Ĩĩ. na ũrĩa tũĩ. Ĩĩ. Rĩu twekĩre kĩondo-inĩ kĩmwe, Nĩguo. maũndũ magacĩre na moke wega, Ĩĩ. nĩ tondũ Ngai witũ nĩ atũtũma. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. Ageni nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio, ageni nĩ mwageithio, nĩ mwageithio. We also offer the following services: wedding coverage, photography, videography, advertisement, production, branding and design, events coverage, and send-off coverage. And here is our contact info. Thanks for watching. Share this video and subscribe now to our channel. Ngai wakwa ũrĩa niĩ ndĩmũĩ, nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, anĩkana ngegeria, nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai nĩareka rĩngĩ, ĩni nĩareka rĩngĩ, Ngai nĩekaga rĩngĩ, ona rĩu Ngai no gwĩka rĩngĩ, ona rĩu Ngai nĩagwĩka rĩngĩ. Athiĩ kwa Iburahĩmu, akĩĩcaga mwana, aigua ndangĩmwĩta, Ngai agĩka rĩngĩ. Ngai nĩareka rĩngĩ, ĩni nĩareka rĩngĩ, Ngai nĩekaga rĩngĩ, ona rĩu Ngai no gwĩka rĩngĩ, ona rĩu Ngai nĩagwĩka rĩngĩ. Musa mũndũ wa Ngai ekire magegania, Joshua ya ithenya rĩake, Ngai Wonderful, wonderful, wonderful. Mwiroreri wa Sky Kibo TV Kenya, how are you? Nimekusalimia sana wakati huu na saa hii na nĩngenete mũno nĩ gũka rĩngĩ thĩinĩ wa station ĩno ya Sky Kibo TV Kenya na ngakena mũno nĩ tabarĩra ĩno twĩtaga ũkatwaranĩrie. I hope you good na you keeping safe tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩtwenda kũririkania no mũhaka tũikare safe na no mũhaka twĩmenyerere nĩgetha nake Ngai ahote kuoya ithenya rĩake. Otherwise, nĩtũkwenda gũcokia ngatho nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai egũtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana wherever you are. I can see watu wako. Ndona Eliud Kimani Babashiro, Rose uko, Musupeng. Nimeona watu wamekuja Yune, karibu sana. Na Carolina, Betty, nyinyi wote muko na nĩnjũĩ andũ nĩmakwambĩrĩria gũka. I love you guys. I love you so much. Nĩkĩo ndoka nĩgetha twaranĩrie. Twaranĩrie ũguo mũkĩte na mwĩtane, share to somebody, mere moke twaranĩrie tondũ nĩngwenda ũmũthĩ twĩrute kaũndũ kiasi. Kaũndũ we twĩrute. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtwacokia ngatho. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Kenya nĩtwacokia ngatho, diaspora nĩ thaa 5 na nĩtũkwenda kuga nĩ thengiũ tondũ ona wa mahinda macio heanaga mataiganaine nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩkĩo gĩtũmaga ũige kũndũ kũmwe kũrĩ thaa ici na kũrĩa kũngĩ ũrĩa kũhana. Holy Spirit nĩtwakũnyita ũgeni nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ tũkĩgayana kiugo gĩaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Rathima mũthikĩrĩria wakwa, rathima mwĩroreri wakwa, rathima ũrĩa wothe ũgũka Ngai, ndũkareke ume gũkũ atarĩ mũrathime tondũ nĩkĩo tũkire Ngai, tũkire tondũ wĩkuo, tũkire tondũ presence yaku ĩrĩ kuo na nĩtũgũcokia ngatho mũno. Gĩtũhe kahinda kega na ũreke Mwathani tũgae kĩndũ kuma kũrĩ we. Gwaku gũtiũka mũndũ ndangiuma ũtheri na mũndũ arĩ gũka gwaku ndangiuma oro ũguo na ndeyagagia tondũ we ndũthiraga na ndũragwo nĩ hinya. Ũrĩ mwega wĩyagu tene ta tene na tene. Amen. Mũthikĩrĩria, thank you so much na mwĩroreri wakwa, you guys who are already here, nĩ ndamũnyita ũgeni mũno na nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ nĩ tũkaga haha kwaranĩria na ũmũthĩ nĩ twacoka. We want to do it without fail nĩgetha tũhote gũ concentrate. Ũmũthĩ ndoka na ũhoro mwega wa kwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ithuothe ũrĩa tũtũraga mũhuro ũyũ wa riũa kana in the life that we are living, we all need somebody with a higher authority in our lives. Nĩ tũrabatara hingo ciothe mũndũ ũngĩ. O mũndũ nĩ arabatara mũndũ ũngĩ wĩna authority ĩrĩ igũrũ na ĩna hinya kũrĩ we nĩgetha ahote gwĩka maũndũ marĩa ekaga. And that is the order of God. Ngai hingo ciothe gũtirĩ hĩndĩ aigaga mũndũ wake atarĩ na mũndũ ũngĩ hau igũrũ wa kũmũ direct. Nĩ ngwenda gũkũririkania point ĩmwe tũtathiĩte mũno atĩ Ngai we mwenyewe ndangĩũka direct kũrĩ we. Even when we talk about the children of Israel in the days of the old, kana that time of the old, when God used to talk to his people, he went through somebody. Na nĩtũrona agĩhĩtũkĩra andũ ta Ibrahimu a Musa, but today I will talk about three main characters. Ngwenda kwaria ũhoro wa andũ atatũ arĩa ngwenda makorwo marĩ examples ya andũ arĩa manakorwo na higher authority na maũndũ magekĩka kũhĩtũkĩra o. Ngai ahũthagĩra andũ. Ũguo we ũrĩ, you need somebody. You need a higher authority to achieve your goals, to achieve everything that you are doing. You need somebody who is higher than you or who have a higher authority, who knows better than you know, and they can lead you, they can show you, they can direct you because they know. And God has given them that power. They have given them that wisdom. They have been anointed because of that. When we talk about men of God, they have been anointed, they have been commissioned, they have been set apart for you. Nĩgetha mahote gũgũtwarithia, nĩgetha mahote gũcokeria kĩũria, nĩgetha mahote gũgũtwara twara. Nĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ na ithuothe tũkĩaria kiugo kĩa Ngai mũno ngũ focus na ũhoro wa the servants of God na andũ arĩa Ngai anathura. Na at the same time, authority is authority. We have authority na andũ arĩa tũikaranagia nao, thirikari, aciari, arimũ, bosses aitũ, you know, authority is authority. But today I want to focus so much on the authority from God and his kingdom, kana ũthamaki wake. And I want to start by reading the word of God on the book of Second Kings, ngũthoma Second Kings nĩyo ĩngwenda ĩtũtongorie. Kiugo kĩrĩa ngũthoma gĩgũtũtongoria kuma mbuku ya Second Kings kana Athamaki wa Kerĩ. Athamaki wa Kerĩ nĩ 4 na ngwambĩrĩria kamũraini ga 38 nginyie 41. Second Kings chapter 4, 38 and 41. Ĩkauga nake Elija agĩcoka Giligali, nakuo kũu bũrũri ũcio gũgĩkorwo kwarĩ ng'aragu, nayo thiritũ ya ariũ a anabii ĩgĩkorwo ĩikarĩte thĩ mbere yake. Nake agĩkĩra ndungata yake atĩrĩ, hagĩra nyũngũ ĩrĩa nene ũrugĩre ariũ aya a anabii irio. Mũndũ ũmwe wao agĩkiuma agĩthiĩ ngamba-inĩ gũtua nyeni, akĩona mũtĩ ũtambaga, agĩtua nyamũ itariĩ ta mage ciaguo, agĩciyũria nguo-inĩ yake, agĩthiĩ agĩcirenga, agĩcikeranga, okay, agĩcikeranga, agĩciĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo ya irio nĩ ũndũ matiacimenyaga. Nao magĩkĩihũrĩra andũ acio marĩe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩaga irio icio rĩ, magĩkaya makiuga ũũ, oi mũndũ wa Ngai, nyũngũ-inĩ ĩno hena gĩkuũ. Nao matiahotire kũrĩa irio icio. No rĩrĩ, Elisha akiuga atĩrĩ, kũngĩkorwo nĩ ũguo rĩ, ta kĩrehei mũtu. Nake akĩũikia nyũngũ, agĩcoka akiuga atĩrĩ, rĩu ihũrĩrai andũ marĩe. Naho hagĩgĩkorwo hatiarĩ ũndũ mũũru nyũngũ-inĩ ĩyo. Mwathani arogocwo. Okay, aya nĩ tuona Elija arĩ Giligali na nĩ kwarĩ ng'aragu, and akĩrora akĩona situation ũrĩa yahanaga arĩ na ariũ a anabii. You know, there used to be the sons of prophets around him. Na he was a man of God, we know. Nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra hinya kuma kũrĩ Elija. Okay, andũ aingĩ nĩ mahĩtanagia makauga Elija, ndeto iria ciekirwo nĩ Elija nĩcio ciekirwo nĩ Elisha. So it is, there is a difference between Prophet Elijah, who was the first prophet, before Elisha took over from him with the double anointing of the power. Koguo ũyũ tũraria ũhoro wa Elisha ũrĩa wamũkĩire hinya maita merĩ nĩgetha tũthererwo. Koguo amũkĩire hinya maita merĩ, ũguo nĩ kuga nĩekire hihi, most probably nĩekire ciama nyingĩ gũkĩra Elija ũrĩa ũngĩ, kana maũndũ marĩa ekire nĩ marĩ manenanene kana marĩ na maingĩ. Ngai nĩamũheire hinya mũingĩ mũno atigĩrwo nĩ Elija nguo. Na so here the scenario is atĩ nĩ ariũ a anabii arĩ nayo, na hĩndĩ ĩyo kũu Giligali kana hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na ng'aragu, na agĩkĩra agĩkĩmera mahagĩrĩre andũ irio nĩgetha makĩrĩe. But somebody, one of the prophets, agĩthiĩ na kũu gĩthaka-inĩ as usual, na agĩtua nyeni ciatambaga ciretwo ciahanaga mage. So it is like kĩarĩ kĩruru wega na kĩarĩ gĩthaka kĩahanaga mage. Mage ngũcia nĩ nyeni edible kana kĩndũ kĩrĩkaga, koguo kĩahananĩte na mage. We agĩgĩtua takũmenya, but rĩrĩa mokire ikĩrugwo na makĩihũrĩrwo, magĩkaya rĩrĩa maiguire there is death in that pot, kana kũrĩ na gĩkuũ thĩinĩ wa irio icio. Now my point is, nĩ makaire mũndũ wa Ngai, oi mũndũ wa Ngai, haha hena gĩkuũ. Now my point is, no nginya hakorwo hena mũndũ ũrĩa ũrĩkayagĩra. In that pot of your death, nyũngũ-inĩ ya gĩkuũ gĩaku kĩrĩa gĩũkaga, not necessarily ũhoro wa gĩkuũ kĩrĩa tũkuaga tũgathikwo na tũkariganĩra. There are many deaths. We have many pots of deaths in our lives. Kwĩna nyũngũ nyingĩ mũno cia ikuũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Hĩndĩ ĩrĩa yothe tũtũraga, nĩ ũrĩkoraga nĩ kũrĩ na maũndũ matũkoragĩrĩra ma kũraga mĩtũrĩre itũ. O ũrĩa mahana kana kĩũndũ kĩrĩa gĩgũkũraga rĩ, kĩhana ta gĩkuũ rĩ, you need somebody ũrĩa ũngĩkaĩra noke agũteithie, somebody to save you, somebody to come in to advise you, somebody to come in and maybe counsel you, kana agũtare kana akwĩre. Koguo we need somebody allowed us with the higher authority. Ariũ aya a ithe witũ kana ariũ aya marĩ a anabii rĩ, Matingĩahotire kũhonia irio ciao. Gũtirĩ ũndũ no either nĩ mangĩaitire irio icio kana itingĩarĩkire. But the man of God Elisha had a higher authority, had power. We know he used to do miracles. Nĩekire ciama nyingĩ mũno, na koguo gĩkĩ kĩarĩ one of the miracles. Ũhoro wa gwĩtia mũtu, agĩtia mũtu na etia kamũtu karĩa etirie, just mũtu agĩtia, agĩũka agĩkĩra irio-inĩ icio. Kĩu kĩarĩ kĩama tondũ angĩkorwo no mũtu wa kawaida ũrĩa ũrugagwo ngima kana mũtu o wothe ũngĩoywo nĩ mũndũ aikie hau rĩ, ũguo nĩ kuga atĩ Elijah arĩ na hinya, arĩ na hinya na arĩ na authority ya kũgarũrania maũndũ from God. That's why the sons of the prophet needed him. Na ndĩraririkana rĩmwe magĩthiĩ gũtua mĩtĩ nĩgetha makĩre Ngai nyũmba mendaga gwaka, na ariũ a anabii makĩmũthaitha mũno makamwĩra tũtingĩthiĩ tũrĩ ithuiki. I don't want to mix because I want to make sure whether it was Elijah or Elisha. Makiuga matingĩthiĩ matarĩ na kĩrĩa na mũndũ wa Ngai, na mathiĩ nĩ tũra kũhanĩkire ithanwa rĩa mũndũ akombithĩtio rĩkĩgwa na rĩgĩkĩoywo. I want to talk something that I wanna make sure, so I know it might not be this Elisha, it might be the Elijah, so I don't want to get mixed up. But what I know is that Elisha did a lot of miracles. Tondũ nĩ ndamwĩrĩte rĩngĩ Elijah nĩwe wathire kũrĩ rũĩ rũrĩa rwarĩ na kũrĩ maĩ marĩa mahundithagia na marĩ na gĩkuo namo nĩ marĩ ma kũhundithia. He was dealing with death. Nĩ tũrona nginya akĩhuhĩra kana gakuĩte ka mũtumia Mũshunemu, agathiĩ gaka breathe on top of the dead child na akariũka. Koguo Elijah nĩ ekĩte ciama nyingĩ mũno cia kũriũkania. He had that authority. Ngai nĩ amũnengereirie authority ĩyo ya kũrehe back to life kĩndũ gĩkuĩte. Nĩ arĩ na that grace, that favor, that gift, that power ya gũcokia kĩndũ gĩkuĩte muoyo. So what I want to say is that in the times that we are living, ihinda-inĩ rĩrĩ tũratũra rĩ, nĩ tũrabatara Elijah. Nĩ ũrabatara Elijah thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Nĩ ũrabatara mũndũ wa Ngai. Kũrĩ andũ maikaraga o ũguo, matirĩ na relationship njega mũno na everybody that come into their life, arĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ igũrũ rĩake. Wakorwo nĩ mwana, ndarĩ relationship in their very good relationship with their parents, ndagĩire na relationship njega mũno rĩngĩ na arutani, kana ona ndarĩ na relationship njega mũno kanitha-inĩ. They are like that. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gĩkuũ gĩoka kĩa mũtũrĩre, kĩa maũndũ, no age mũndũ wa kũmwĩhe, wa kũmũteithia kana wa gũkaĩra, tondũ ndarĩ na mũndũ wĩna mũndũ ũtarĩ na mũndũ wĩna authority igũrũ rĩake rĩ, they are like they are naked. Nĩ ta mũndũ ndarĩ na covering. You see what I mean? They are not covered. Matirĩ na covering over them. They are just there. Ona ũngĩga relationship na Ngai, ndũngĩhota gũkorwo wĩna covering. And how do we get into relationship with God? It starts from our parents, from our teachers, from our pastors, from our employees, and then we can have that covering. We need covering. Andũ arĩa matarĩ na covering nĩ marĩaga thĩna mũno, tondũ maũndũ mahanĩka, they just go astray. Na no magerie gũcaria ũteithio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na mage kuona one, na mahota gũthiĩ gũcaria ũteithio kũrĩa gũtagĩrĩire, kana mage ona kuona kana mone the wrong ũteithio. You can land into very bad people kana bad hearts arĩa ũra expect nĩo mangĩgũteithia. But if you have a covering, aya ariũ a anabii marĩ na mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Elijah, koguo solution yao nĩ yonekire mũno na ihenya, and they knew the man of God was able to do something about the situation. Koguo we need to be with people who are above us, tũngĩhota gũkaĩra na mahote gũsolve. Take for example, you are in a church, we nĩ ũthiaga kanitha, wĩ mũcirika mwega na nĩ ũrũmĩrĩire kanitha ĩyo wega, na you are a member, you do all things, nĩ ũkoragwo kuo maũndũ magĩkwo, gũkĩarĩrĩrio, andũ magĩteithania, kaũndũ gekĩka wĩ kuo. Ũkĩte pastor rĩ, tondũ pastor obvious, if they go as the order of God, they have that authority. Andũ a Ngai arĩa mamũrĩtwo na makaheo wĩra wa gũtũreithia rĩ, Authority yao nĩ yũkaga automatic because they are chosen by God na magasetwo apart nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai. So when you go to a man of God, tiga rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ gĩthomo gĩthũkĩtio na authority ĩyo ĩgathũkio na ĩgacambicũrwo rĩ, men of God are meant to solve problems, to take people all of God kũrĩ Ngai through them. Nĩkĩo mathuragwo, tondũ nĩ njugire harĩa Ngai ndangĩhota gũka we mwenyewe aharũrũke ũguo, no nginya ndĩhĩtũkĩra harĩ mũndũ. Nĩ ngũnindi mũndũ wa Ngai tũhoe nake, nĩ ngũnindi mũndũ wa Ngai nĩgetha arĩrie members nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo kana nĩ ũndũ wa bata ũrĩa ndĩnaguo. Mũndũ wa Ngai nwĩke maũndũ maingĩ mũno tondũ he speaks for God. His position is the voice of God. When they speak, they speak with authority. When they do things, they do things with the authority. Nĩkĩo wonaga ona andũ makĩhikania, is the pastors, is the bishops and the reverends mamanyitithanagia, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mamũnyitithania na mamugithia ndeto iria mamugithia cia mĩhĩtwa igũrũ, ũhoro ũcio wĩkĩragwo mũhũri na ũkamenyekana ũguo nĩguo kũrĩ, because they are the voice of God and they stand for God. They are ambassadors of God here on earth. Nĩkĩo ũranindi pastor, nĩkĩo ũranindi mũciari, nĩkĩo ũranindi mũndũ wĩna higher authority. My point is, we need a higher authority. Don't just stay like that. We need a covering. Mwathani arogocwo mũno. Hĩndĩ ĩrĩa ĩyo yarĩ character ĩmwe, that is Elijah, na nĩekire maũndũ maingĩ mũno na nĩagĩtũire na ariũ a anabii na ageka maũndũ. Koguo these guys, the prophets, they realize that they have a man who have authority, who have been anointed, who is powerful, who can be able to solve their problems na maũndũ magĩre. Most pro, it is no ũkorwo probably korwo nĩ marĩire nyeni ici nĩ mangĩakuire, but because the man of God was there, they cried to him. They cried to him. Nĩ twaigua maugire oi, makĩmũkaĩra, nyũngũ ĩno ĩna gĩkuũ kana irio ici cirĩ na gĩkuũ. Nake agĩgĩka ũrĩa ekire through the power and the authority that has been given by God, and that is how it is. Na ithuĩ tũrarutwo atĩrĩrĩ, nĩ ũhoro ũyũ no mũhaka tũcarie authority. Ũikarĩte atĩa rĩrĩa ũikarĩte gũkũ thĩ rĩ? Do you have a higher authority? Are you obedient to them? Do you do things ũkĩmenyaga nĩ harĩ mũndũ ũratĩĩa? You know, no mũhaka tũtĩe authority ĩrĩa ĩrĩ igũrũ. Rĩu twatua gũthiĩ very wide, nĩ tũkũigua atĩ no mũhaka wathĩkĩre mũndũ ũrĩa ũrĩ igũrũ rĩu rĩaku regardless, tondũ nĩ nyonaga nginya ta rĩu no ngorwo ndĩ mũtumia wa age ĩyo ndĩ na ndĩna mĩaka yakwa ya gũtĩĩka kana ya kwĩhe gĩtĩo niĩ mwenyewe, no kũrĩa thiaga kwandĩkwo rĩ, ngũraga they are young men, young men, tondũ nĩo mena kambuni, nĩo mathomete, nĩo mena ũnene. They are our supervisors, they are our CEOs, they are our managers. So mena authority ĩyo mahetwo nĩ gĩthomo kĩao kana nĩ management ya wĩra. So kana niĩ nĩ njũĩ maũndũ maingĩ mũno kana hana ũrĩa hana, I have to be submissive. No mũhaka ngorwo ngĩ-submit kana ngorwo ngĩathĩkĩra ũndũ ũcio kana mũnene ũcio. They might be even 21 years, who cares? They are my bosses, they are my employee, my employers. Koguo niĩ rĩ, I have to submit kana nduĩke submissive, ndĩnyihie na njathĩke na thikĩrĩrie ũrĩa marauga, tondũ mahetwo ũndũ ũcio mahetwo nĩ gũkorwo they qualify, they qualify to be in that position. Koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, me, when I am work at work, I have a covering because I have a supervisor, I have a manager, I have a CEO, I have the whole company who are covering me. Ndihana oro ũguo, ndithiĩte kĩwĩra oro ũguo, aca, kĩrĩ na mũbango na kĩrĩ na order, and they are order. So in our lives we need somebody. And when I'm talking about this, I want to go deep into the word of God because that is the most important thing. Gũkorwo wĩna covering ya Ngai through men of God, through servants of God, through that order that I want to talk about, and we hear about Elisha. I want to talk about the second character, who is Jesus. Actually, I could have started with him, but it's okay. Na no mũkĩte na mwĩtane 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 mwĩtane, reke nyone kana nũ ũngĩ ũkire. Unblessed wa Miharati, karibu sana. Ese Tito, karibu sana. Karibu sana, karibu sana. Thank you Uni Wambui nĩ gũtwĩtĩra andũ aingĩ. Thank you Los the place nĩ gwĩta andũ aingĩ. Thank you so much Damshe mwarĩ wa Ndũng'ũ, karibu present, you are there. Karibu sana, ĩta andũ aingĩ Damshe wa Ndũng'ũ, please ĩta andũ aingĩ, ĩta andũ aingĩ na ndona nĩ weta Edu wa Mwĩki mwĩte biũ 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 na Smart Macharia, thank you so much, karibu sana. Muspeng usikanyange waya, kaeni hapo na Rose, mukae mukae mukae, tuendelee na hii masomo. Nĩ kwaranĩria tũraranĩria, ũkai twaranĩrie. Mwaro wa Mbaire nĩ ũretwo na nĩ wega ũgĩũke. Ona Eric Gĩtuma no aretwo nĩ mũndũ gwĩtwo Rose, na Winifred Faragu nĩ aretwo nĩ Damche mwarĩ wa Ndũng'ũ, na Rice Macharia agetwo nĩ Damche, Jane Chi Damche akamwĩta, Shiroga Saika Damche, Bishop Ibrahim Kamau, karibu sana. Na mũrĩ tũrĩ ahoro, tũrĩ ahoro, nĩ twageithĩka mũno my dear. We are so good. We are so good, so far so good. Mwathani arogocwo. Rĩu ndarĩkia ũguo ngwenda gũthiĩ kũrĩ character ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Jesu Kristo. Nĩ tũĩ he had authority from God. Actually he came with all authority. Na authority ĩrĩa okire nayo okire enyihĩtie, no arĩ na hinya wothe na mamlaka ma gwĩka maũndũ mothe. So rĩrĩa Jesu okire gũkũ nĩethire arutwo ake nĩgetha ahote kũrutithania wĩra na mũndũ, and those apostles, those arutwo ake ũguo metirwo rĩ, marĩ under the authority of Jesus Christ. So there could be no arutwos, there could be no apostles, there could be no gospel without first Jesus Christ, who is the authority. Niwe warĩ authority. Koguo tũrona nĩguo gũthiaga, tondũ no mũhaka mangĩakorirwo na mũndũ wĩna higher authority. Ta rĩu tũngiumagara ũguo tumagare tũrĩ andũ gakundi, no mũhaka tũkorwo twĩna leader, twĩna mũndũ ũrĩa ũratũlead, ũrĩa wĩna higher authority. Na noguo gũthiaga, we have a group leader, we have a prefect in the class, we have, you know, because ũcio nĩwe tũngĩũria kĩũria na nĩwe ũngĩaria on our behalf. That is what I want to teach you today. Don't just stay like that. Make sure you have a higher authority on you. You have that covering. I want you to be covered. Don't just stay like that. Ona iburi nĩ tuoyaga nĩgetha rĩtũkathe riũa na mbura na everything. If you don't have that covering, riũa rĩgũka rĩkũhĩhie mũno, mbura ĩgũka ĩkurĩre mũno. That is how it is even in the spiritual life, even in the life that we are living normally. We need covering. Mwathani arogocwo. Koguo nĩ ngũthiĩ harĩ mbuku ĩyo ĩngĩ na ngũthoma Matthew, it's Matthew 8. Matthew 8, and I'll read verse 23 to 27. Matthew 8, Matthew inyanya. Nĩ Jesu ũyũ mena arutwo ake. Nake arĩkia gũtonya marikabu, arutwo ake makĩmũrũmĩrĩra. Na atĩrĩ, gũkĩgĩa kĩhuhũkanio kĩnene kũu iria-inĩ, na marikabu ĩkĩenda ĩkĩenda kũhumbanio nĩ makũmbĩ ma maĩ, nowe arĩ toro. Magĩthiĩ kũrĩ we, makĩmũũkĩria, makĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũhonokie, nĩ tũkũũra. Nake akĩmera, nĩkĩ gĩgũtũma mũgĩe na guoya, inyuĩ mwĩtĩkĩtie o hanini? Agĩkĩra agĩũkĩra, agĩkania rũhuho na iria, gũgĩkĩhorera o kũhorera, gũgĩkĩhorera o kũhorera. Na andũ acio makĩgega, magĩkiuga, kaĩ mũndũ ũyũ atariĩ atĩa, kuona atĩ ona rũhuho na iria nĩ imũiguaga? Mwathani arogocwo. You know, when you have that higher authority and the situation is so bad and the storms are so sore, na kĩhuhũkanio gĩgakorwo kĩrĩ kĩnene mũno na gĩkoneka nĩ gĩgũkũnina rĩ, when I talk about kĩhuhũkanio, menya ma ndamcie, tondũ nĩ njũĩ situation yaku, nĩ njũĩ interview yaku ĩrĩa wĩrĩga gwĩka, ndaiguire kĩhuhũkanio kĩrĩa wageragĩra. Kĩhuhũkanio-inĩ kĩu, ta njĩra korwo no wage mũndũ, ona wakorwo ndũkuona mũndũ, Jesu Kristo arĩ covering yaku rĩ, no wone kũndũ gwa gũkaya. Maybe wakaĩire Jesu Kristo, maybe na ndaiguire ũkiuga harĩ andũ makwarĩirie mũno, harĩ andũ makwarĩirie, harĩ andũ waiguire kũrĩa ũkĩgitia harĩo. That is the covering that I'm talking about. People who have a higher authority, a higher something, kĩndũ gĩtahana kĩu, kĩndũ kĩrĩ iga igũrũ. Koguo arutwo aya arĩa maikarĩte kũu rĩ, ona Jesu arĩ toro, because Ngai rĩ, kana Jesu Kristo, he is omnipotent, niwe mwene hinya wothe. Koguo ona arĩ toro akomete nĩ tondũ nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, there is nothing, gũtirĩ ũndũ ũngĩhandĩka, niĩ nĩ ni mwene hinya na nĩ ni mwene ndũraga. Koguo rĩ, I don't think ona ndingĩkoma kwĩna thĩna ũkũgwa. Na arutwo magĩkĩmenya ũguo na ihenya mũno. Koguo rĩrĩa kĩhuhũkanio gĩokire rĩ, nĩ makaire Jesu na ihenya mũno makĩmwĩra atĩ ũrĩa tũrona nĩ tũgũthira, nĩ tũkũũra tũrĩ iria-inĩ na twahobanĩrio na meri yainamanio rĩ, nĩ tũkũũra. Jesu agĩkĩmera mũkũigua guoya nĩkĩ? Nĩ kũrabata gũkorwo na mũndũ warĩria nĩ ũraigua wĩ already kũmwarĩria tu kũmũhũrĩra thimũ, aiaiaia nĩ akwĩra tiga kũmaka. Kaĩ ũrakĩigua guoya nĩkĩ? Ndeto iria gũkũhe ũkaigua guoya nĩ wathira. Kĩhuhũkanio kĩrĩa gĩgũkorete ona kũtambĩte gwĩkwo ũndũ nĩ wamba waigua wahurũka. Mũndũ ũrĩa weta akwarĩria ũrĩa akwarĩria na woya thimũ wamba waigua kĩhurũko. Solution ĩgĩcoka gũka ya rũhuho gũkũmwo nĩ Jesu Kristo rĩ, ambĩte akamoria atĩrĩrĩ, mũrakĩigua guoya nĩkĩ? Kaĩ mũkũigua guoya nĩkĩ? Nani rĩ, ndĩrenda atĩrĩ, ũkoragwo na mũndũ ũngĩkaira na ihenya mũno. Koragwo na mũndũ ũrĩa ũngĩarĩria na mũno mũno to mũndũ. It's somebody that you know they are called from God, that these people, they are so special in your life. Mũciari is so special tondũ mũciari already nĩ akũĩ kuma rĩrĩa agũciarire, ona ũngĩthoma ũthome ũthomere kuo, kũ no ũmũrute ũhoro wa mathomo na maũndũ maya tũreka merũ ma technology. But they are your parents and they have wisdom and they know too much. Koguo rĩ, ũngĩta mũciari, I don't think, not unless the relationship is not good, and I pray that relationship yanyu na aciari nĩ gũkorwo ĩrĩ njega such that ndingĩtwo nĩ mwana wakwa ũmũthĩ ngwamba kũmwĩra tiga kũmaka, nĩ ni weta na araigua aigua atĩrĩ akĩnjĩta rĩ, authority ĩrĩa ndĩnayo ta mũciari rĩ, nĩ kwamba kũmũninĩra kaũndũ kau ona ga kũigua guoya. Mwathani arogocwo. Authority ĩrĩa ndĩnayo igũrũ rĩa mwana wakwa nĩ atĩ nĩ arenjĩhoka na niĩ ndĩ covering yake, and I can go extra miles to do something because of my kid. Ũguo nĩguo Jesu ahana kũrĩ ithuĩ. Arutwo makĩmenya atĩrĩrĩ, mena Jesu they cannot be worried, na kĩhuhũkanio gĩoka rĩ, nĩwe tũgwĩta. Atĩrĩrĩ, kĩhuhũkanio gĩoka rĩ, mwĩna ũ? Ihuhũkanio-inĩ rĩ, ũkoragwo na ũwe. Kĩũndũ gĩoka wambaga kũhanyũka kũ. Arutwo mambire gwĩta Jesu matanamba kũgiana mũno na kũhũra maĩ na kũgeria mambire makĩmwĩta makĩmenya twamba tweta the master. Nĩ ekũndirwo na ũhoro ũyũ na nĩ gũgũkorwo kũrĩ kwega. And that is what happened. Erire kĩhuhũkanio gĩkire nginya makĩmaka. Akĩarĩirie na kanua because he had that power. I like the power that Jesus had. Ona ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, Jesu witũ, he never change. Ndarĩgarũrũkaga. Ũguo ahoririe kĩhuhũkanio within a second, gũkĩra kira na kanua. Ũguo nĩguo agũkirĩria ihuhũkanio. Ũguo nĩguo agĩrĩirwo. That is how it should be. Ũngĩkorwo you know him, ũngĩkorwo wĩ in a relationship with him, angĩkorwo mũtwaranĩte na Jesu Kristo and you know who he is. Ndĩmwĩraga atĩrĩ hingo ciothe, ndũngĩthiĩ gwĩta ũteithio kũrĩ mũndũ ũtoĩ. You have to know them first. You have to be friends to them. You have to have a relationship with them. Be connected to them so that when you call them, like connection between a child and a parent, they are connected. When you are connected to God, you will call them when you're in the midst of storms, and they will answer very quickly, and they will talk and they will speak to the situation. Ũguo nĩguo Jesu ekire harĩ arutwo. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa akĩmetire kĩhuhũkanio kĩu agĩgĩkiria. Ndĩrahoya wĩte mwathani kĩhuhũkanio-inĩ kĩrĩa ũrĩ, na nĩ agũgĩkiria, no nĩ ngwenda mũkorwo nĩ mũyaine. Tondũ niĩ nĩ ndĩramwĩrire, angĩkorwo tũtirĩ twacemania, angĩkorwo tũticemanagia nginya haha o Facebook-inĩ, ICT Tech is watching, karibu sana. Angĩkorwo tũtirĩ twacemania, angĩkorwo nginya Facebook-inĩ tũtiaranagĩria, we don't talk because there are many ways of talking. We know each other. Like now I know Damche, I know mũndũ gwĩtwo Rose, I know everybody, I know my producer, I know everybody, I know Eliud Babashiro, every one of you. You know Wambui ihanaga ta ndĩmũĩ mũno tondũ she's always here. It's like rĩu you know Wambui angĩnjĩta rĩ, I'll go very quickly to her because I have been seeing her. We are like, we are connecting. We are seeing each other every day. We are talking through social media. That is how it is with God. You have to be connected. You have to be a friend. You have to be one on many times. To be a friend. Nĩgetha rĩrĩ no nguthuke na ihenya mũno. Actually, if I call somebody who I never talked to today, when my storms come, it is very hard for them because they will start by asking, who is she? Ona rĩrĩa kwagĩa na kĩhuhũkanio tũgetwo nĩ akarangwo wa karaya na ũrĩ na kĩengei rĩ, guka wa kĩengei magatwĩra nĩ makwenda tũteithie andũ rĩ, twambaga kũria atĩ mũndũ ũcio rĩ, No mwaka mambe makĩmũrehe matũhe history yake, twambe tũmũmenye nĩgetha tũthiĩ thĩinĩ. Koguo we need to be in relationship with God through Jesus Christ our Savior, our Redeemer. Tumenye ũguo, twĩyendithanie. Ndĩramwĩrire tũtige gũthiaga mũno, rekei tũtige gũthiĩ mũno atĩ ona tũngĩenda kũgucio no tũgereirwo gĩturera kana kĩbulldozer nĩ mũtondo-inĩ ũrĩa tũrĩ. Rekei tũgerie mũno kũgĩa na relationship nĩgetha kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩoka rĩ, tone Jesu Kristo arĩ mbũti-inĩ hamwe na arutwo ake. Ĩkorwo arutwo ake marĩ mbũti-inĩ atarĩ thĩinĩ. Example ĩno ndĩrenda kuonania atĩrĩrĩ, kĩhuhũkanio rĩ, Jesu angĩkorwo arĩ meri-inĩ yaku mũtũrĩre-inĩ waku rĩ, in your life that you are living, if Jesus is in your boat, mũtũrĩre waku nĩ mbũti, na Jesu Kristo angĩkorwo arĩ thĩinĩ wa mbũti ĩyo nĩ ma, ona akorwo arĩ toro ndũramuona harĩa arĩ, hĩrĩa kĩhuhũkanio kĩrĩ ũka ũmwĩte ũmwĩre mũrutani, kaĩ ũkomire, kaĩ Jesu ũtarona na kĩhuhũkanio nĩ tũkũũra, nĩ tũkũthira, nĩ tũkũũrĩra maĩ-inĩ. He is there to answer you because wĩ mũrũmĩrĩri wake, mwĩ mbũti-inĩ nake. Life ĩno nĩ mbũti, reke Jesu akorwo arĩ mbũti-inĩ yaku. Geria mũno ũka make sure atĩ ona ũrĩ na ũguo hana ona ũgĩka maũndũ mũtiraihanĩrĩirie na Jesu Kristo. Make him your friend. Do what you can to bring him closer to you because you can never go wrong with Jesus Christ. Na muno muno kono wĩtĩkĩre kũmumbũra na ũhonoke na wĩtĩkĩre, tondũ Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa waumbũra wauga ĩĩ no thikĩrĩirio nĩ aira aingĩ, oi aingĩraga thĩinĩ waku na ndaumaga kũu. Rĩu no ũmũhinyĩrĩirie handũ gakona-inĩ age kũhuhia wega, no arĩkie kũingĩra thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩkĩo we confess, that's why we confess atĩ nĩ ndetĩkĩra Jesu Kristo atuĩke mũhonokia wa ngoro yakwa, na nĩ ndĩkaga maũndũ marĩa ekaga, na nĩ ũguo ũkauga tombe ĩyo na kanua when you na ndetĩkĩra aingĩre thĩinĩ wakwa. O Jesu Kristo aingĩraga hua ngoro-inĩ yaku na agaikara kũu. Rĩu kĩndũ kĩrĩa ũngĩmwĩka nĩ kwaga kũmũhe freedom ya gũtawara. We okorwo nĩ aingĩrire ngoro-inĩ yaku, no wĩkaga o makuo marĩa wekaga. You need to let him tawala. Let him take dominion over your life. Let him take dominion over your soul and heart and mind. Mindset yaku reke controlagwo nĩ Jesu Kristo. Everything that you are doing, be sober in Christ. Nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ wega na ihuhũkanio cioka, tũkahota kũmũkaĩra na ihenya mũno. Niĩ nĩ ngwenda Jesu akorwo mbũti-inĩ yakwa, nĩ ngwenda Jesu akorwo mũtũrĩre-inĩ wakwa, nĩ ngwenda Jesu aheage answer na ihenya mũno, nĩ ngwenda aragĩrie maũndũ makwa with one word, kira. Akarĩria kĩhuhũkanio kira, gĩgakira, tondũ twĩ nake mbũti-inĩ. Arutwo mamũthire kũmwĩta tondũ makĩrĩ o nake. Rĩu ũngĩkamba gũthiĩ gwetha Jesu kũrĩ andũ moragia, rĩu rĩ pastor rĩ, pastor waku no ahote kũndeithia? Mũndũ agathiĩra mũndũ ũngĩ, rĩu rĩ tũrĩ akuĩre na tũtithiaga kanitha ĩyo na tũtiũĩ kanitha nĩ na kũĩ, we pastor wanyu no ahote gũtũthikĩra mũndũ witũ? You know that is so bad. Kũu nĩkuo ndĩrauga wĩ kũnene mũno. Get closer to God, tondũ you can never go wrong with God. Ndirarega maũndũ nĩ mathakarire mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ maroneka ta marĩ mathaka mũno, but you need God. With God you have no covering. That's my point today. You need God for your covering, and this is through the servants of God, men of God who are anointed, who God has set apart for us. Ũngĩnjĩta ũmũthĩ rĩ, ũnjĩre, "Grace, I want us to pray," I'll pray with you because mahoya Ngai tũkũhoya na Ngai nĩ agwĩka ũndũ, because that is what we need to do. That is what we need to do when we need a covering. Ciana ciakwa nĩ irenda covering, andũ arĩa mathikarĩria no mende o covering yakwa because I'm here with an assignment. Ngai nĩ ahete assignment ya gũka gũkwarĩria, twaranĩrie nĩgetha rĩrĩ ngũkinyĩrĩrie kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũkwĩra atĩrĩrĩ, meri-inĩ yaku nĩ ũrabatara Jesu Kristo. You need Jesus Christ in your boat, that is in your life. In this life that you are living, you cannot do without Christ. Nĩ ũkũhangaĩka mũno, na at the end of the day ũrĩthiaga gwetha covering kũrĩa gũtagĩrĩire, kana ũkahoya covering kũrĩ mũndũ ũrĩa wĩna covering, which is not good. Rĩu nĩ gũka kũhoya iburi rĩakwa ngũhumbĩre narĩo, tondũ we ndũrĩ iburi. Rĩu nĩguo ngugaga atĩrĩ, no wĩre mũtungatĩri wanyu, mami witũ nĩ mũrwaru, oke atũhoere, tondũ we ndũkĩrĩ kanitha na ndũrĩ covering, tondũ we ndũrĩ mũndũ wa Ngai ũĩ na ndũrĩ covering. Connect yourself to men of God. Na nĩ tũrĩmamenyaga na maciaro. We know the servants of God are there who do exactly what God wants. Now, most of the time, let me tell you something. There's one thing I want to tell you. People who are anointed by God, who are set apart by God, ona mangĩka maũndũ mao Ndeto icio cikoragwo irĩ ciao na Ngai, but what they do to us, it is acceptable to God. I don't know whether you understand that. We no ũrore mũndũ wa Ngai maũndũ marĩa maingĩ ekaga na kũu, no angĩkorwo aradeliver wĩra wa Ngai ũrĩa atũmĩtwo, we Ngai no agwĩka through mũndũ ũcio, macoke madeal nake na kũrĩa, because he has been called because of that mission ya gũka gũkorwo arĩ covering yaku. Nĩkĩo tũrona rĩrĩ rĩngĩ servants of God kana andũ a Ngai arĩa mathurĩtwo, ona our pastors, our reverends, sometimes they go haywire na tũkaigua nĩ mekire maũndũ matagĩrĩire. They are men, and the Bible says we have all sinned and fallen short of the glory of God. Na tũtingĩenda kũmahũra mũno. In any case, we need to pray for them. That's why we need intercessors in the house of God. That's why we need intercessors in the nation. Nĩgetha rĩrĩa andũ a Ngai tũngĩona ta mataraikara wega tondũ nĩ andũ rĩ, we hold them. Nĩkĩo Musa anyitagĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Harũn na Joshua, tondũ he is a man. Rĩmwe nĩorwo nĩ hinya, ona mũndũ wa Ngai nĩorwo nĩ hinya, ona no ahenererio nĩ tũmaũndũ twa thĩ na thiĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. But what they do, what they are called for by God, they deliver, and it is manifested. Nĩ twĩkaga ũguo meka nĩguo covering ya mũndũ wa Ngai ahetwo authority nĩ Ngai. Nĩkĩo wonaga maũndũ maingĩ. If you are just faithful, if you are just faithful and you have enough faith and you are doing what is supposed to be done even when you are in a church, God will never go away from you. Gũtiramakania. Ũrĩonaga mũndũ wa Ngai ahoya moya moko na igũrũ, we nĩ wahonio. Marĩekaga tigana namo. Don't reke Ngai adirage nao. No ningĩ angĩgĩthiĩ overboard, that way now we can see they are no kĩũndũ gĩgakinya overboard rĩ, onake nĩ egũkorwo acarendete na akarisign wĩra wake tondũ ndangĩgĩka ũguo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngwenda kwarĩrĩria ndungata cia Ngai tondũ they are just men na gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩtia, na the mercies of God are new every morning, so we need covering. Nĩ ndĩrenda mũndũ atuĩke covered nĩ mũndũ wa Ngai. Gĩa na kanitha ĩrĩa ũrĩtaga gũkũ nĩkuo gwitũ, ciĩtagwo local church. Ndĩna kũrĩa thiaga Sunday, nĩ mũtungatĩri nĩ anjũĩ by name, mũtungatĩri nĩ oĩ family yakwa, mũtungatĩri nĩ oĩ ndingĩmwĩta no oke na ihenya. Angĩũrio nĩ thirikari ta rĩu gũkũ tũrĩ, mũtungatĩri wakwa angĩũrio nĩ thirikari ya America, nĩ ũĩ Grace wa Mirera Mwaũra nĩ ũmũĩ, akuga ĩĩ nĩ ndĩmũĩ, nĩ ũrĩ namba yake ya thimũ, ĩĩ nĩ ndĩ, athiaga kanitha okaga gũkũ gwakwa. You know, I have that covering. I still have that covering that ndingĩmwĩta tũhoe nake, he will do that because I am under him. I have a covering. That is what I'm trying to tell you. You children have the cover of your parents. They are very good. They speak very powerful ones towards your life. Ũngĩaga covering ya mũciari, na ũrume mũciari, kana ũtuĩke disobedient kũrĩ mũciari, kana wĩigue nĩ wanenehire mũno, kana wĩ mũũgĩ mũno, kana wĩ nĩ wathomire kĩrathi kĩngĩ, mũciari nĩ wa tũhũ, nĩ wehererio covering. That comes automatic. You need your mother and your father to cover you in your life. They are very important vessels in your life. Your parents are very important. If you have one, ciana iria iteagwo nĩ njiguaga ngĩigua ruo mũno tondũ no mage covering ya mũciari, but God is very faithful because you know the word of God says he is a father to the fatherless, he's a husband to the husbandless, and he's like that. Koguo arĩa matarĩ na aciari, maybe orphans, the parents are dead, kana magĩteo na matiũĩ manyina, no, don't worry, don't worry. The father, our God is the father of the fatherless, and arĩa matarĩ na athuri nao arĩa mangĩkorwo marĩ authority yao igũrũ wao, he is a husband to the husbandless. He is like great is his faithfulness. Koguo no nĩ ngwenda we ũrĩ na aciari, we Ngai arathimĩte ũgakorwo wĩna mũciari wĩ muoyo, kana nĩ single parent, kana they are there, both of them, parents are parents, respect them and be connected to them, and you shall never go wrong, tondũ mena covering nene mũno ĩrĩa ĩtangĩmenyekana ũrĩa ĩtario nayo. Mwathani arogocwo. That was the second character was Jesus, and we know Jesus is everywhere. He promised us a lot of things. Na he's omnipresent. Ona rĩu tũraria haha, Jesu arĩ haha, na Jesu arĩ meri-inĩ yaku na yakwa, angĩkorwo nĩ tũmũĩ na nĩtũmenyanĩte nake. Ngai aromũrathima mũno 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 mũgĩthiĩ na mbere kũigua atĩ tũrĩ na covering ya Jesu Kristo na nĩ tũkwenda gũkorwo nayo. I want to talk about the third character. The third character is mũndũ ũgwĩtwo Moses. I want to see the time. Moses rĩ, Moses was another character Ngai endete mũno. Moses, we know he was called akĩrĩithia mbũri cia ithe, akĩrĩithia mbũri cia mũthoni-we Jethro, Na agĩtwo nĩ Ngai a call to go and save the children of Israel, and that is what he did. Na hĩndĩ ĩrĩa etirwo na agĩthiĩ, Firaũni nĩ magianire mũno, na Firaũni akĩũmia ngoro mũno, na Firaũni agĩkorwo nĩ mũndũ ũtangĩigua. But we know that God used Moses and he did a lot of miracles. Nĩekire ciama nyingĩ mũno kũhĩtũkĩra authority ĩrĩa aheirwo nĩ Ngai, tondũ erirwo ona hĩndĩ ĩrĩa ageragia gwĩtetera atĩ niĩ ndingĩhota gũthiĩ, niĩ nĩ ndondoiraga, erirwo niĩ nĩ niĩ ndĩaragia na nĩ ngũkũhe mũndũ ũrĩa mũgũthiĩ nake. Agĩkĩheo Joshua na akĩheo Aaron arĩa matwaranire nao rũgendo-inĩ rũrũ, nowe Ngai nĩ amũheire authority. Ngai ũmũthĩ ahe arĩa ahe authority, kana matira nĩ maratondoira kana nĩ mahana atĩa, maronekana ta matarahota, Ngai arĩ ku appoint mũndũ appointaga tondũ nĩoĩ no ahote. When God appoint the people with authority kana akamahe authority, amahega tondũ nĩoĩ they can deliver, they can deliver, they can. Ngai nĩ amoĩ mũno atĩ no mahote kũ deliver ũndũ ũcio amahera. Okorwo nĩ ta Moses ya ageragia gwĩtetera ũrĩa tondoiraga nĩ ma, he was a stammerer, no Ngai akĩmwĩra nĩ ũgũthiĩ na ngũthiĩ nawe. Koguo nĩoĩ ngoro yake na nĩoĩ ũiganĩru wake wa hinya wake ũrĩa ũgũtũma atware atongorie ciana cia Isiraeli na Ngai amarute ũkombo-inĩ kũhĩtũkĩra we. So what do I want to say? We have people who come in our life with authority na makahota gũtũkĩria gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Ũgakora atĩrĩrĩ, niĩ gĩthomo kĩrĩa ndarutirwo ndĩ Sunday school nĩ gĩatonyire thĩinĩ wakwa tondũ ndarutirwo nĩ mũndũ wĩna authority. Niĩ gĩthomo kĩrĩa twarutagwo Sunday school na when we went to school, nĩ kũrĩ andũ matũrutaga nginya ũhoro wa mbuku ingĩ ciathomagwo cia kĩrĩra na whatever. Ũndũ ũcio ũgatonyio thĩinĩ nĩ andũ acio Ngai appointĩte hĩndĩ ĩyo tũrĩ ciana. Na you know what, when that thing entered in us in a, that old time, hĩndĩ ĩyo twarutagwo rĩ, ndeto icio nĩcio rĩu icokaga igakunũka. Koguo first thing is always good gũkorwo wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. And this, let me say this to parents: geria gũtwara mwana waku thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tondũ kaũndũ karĩa akũigua arĩ mũnini gatikauma thĩinĩ wake. Niĩ njĩraga andũ, up to date, up to date, I always remember what we were taught when I was in nursery, in Sunday school. Sunday school tũndũ tũrĩa twarutirwo na ũrĩa twekaga na ũrĩa twaiguithagio tũkauga boitĩrĩ no ndĩtũririkanaga. Na ũndũ ũcio, mbegũ ĩyo tondũ nĩ yahandirwo thĩinĩ wakwa rĩ, no we no ĩkũraga, no we no ĩtũmaga ona ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ndaiguire kĩa mbere thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndĩ kana kanini nĩ hotaga gũtũũra ĩrĩ oho ĩrĩ muoyo na ndĩngĩbutha, na ĩngĩthiĩ gũthira Ngai nĩ amĩoyagĩrĩra na ihenya mũno na akamĩitĩrĩria maĩ ĩkarirũka. Ona thũ ĩngĩgeria gũka na njĩra ciothe nĩgetha ĩmĩnine, ndĩngĩthira, tondũ mbegũ ya Ngai ndĩũmaga na ndĩthiraga, nĩ gũkũra ĩkũraga, ĩthiaga ĩgĩkũraga. No nĩ ĩkwenda kũrĩmĩrwo, nĩ ĩkwenda gwĩkĩrwo fertilizer, nĩ ĩkwendwo ĩthiĩ na mbere na kũmenyererwo na kũrĩmĩrĩrwo na kũhumbĩrwo nĩgetha ĩkũre. Koguo mũciari, twara mwana waku covering-inĩ ya Ngai in the church. Reke amũkĩrwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ ndungata cia Ngai irĩ na authority, tondũ hĩrĩa mwana amũkĩrwo, na nĩ tũĩ ciana nĩ ciamũkagĩrwo, mũndũ ũcio amũkagĩrwo in the kingdom of God. Whether they will grow up and look like they have gone away, they are still there and they have the covering. Koguo nĩ ngwenda aciari ndĩmwarĩrie, please, young parents, young people arĩa mũragĩa na ciana, na tũrĩ ihinda-inĩ rĩũru mũno rĩa social media, rĩa maũndũ mahiũ mũno, reke mwana waku mũtware nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũkanorio kĩũria, tondũ train a child the ways of God and they shall never depart from them. Ũngĩruta mwana ũrĩa ũkũmũruta arĩ mũnini, ndakauma hau, tondũ mwana anyitaga kĩndũ na akanyita biũ. Mwana ona ũngĩmũmena arĩ mũnini, no agũtũra aririkanaga. Niĩ mũndũ wahĩtĩirie ndĩ kana kanini, mũndũ waririe kaũndũ okĩte gũcera gwitũ against me kana makĩaria akĩra mami kaũndũ gakwa ngĩiguaga ndĩ kana kanini, it is still in my mind, because that is nĩ njĩra cia Ngai nĩguo kũhana. Na mind nĩ computer njega mũno, yũĩ kũiga mũno archive maũndũ. Koguo rĩ, train the child, gatware nyũmba-inĩ ya Ngai. We mũciari, anake aya anini na airĩtu aya anini mũragĩa twana na Ngai nĩ aramũrathima na twana, tũtonyei nyũmba ya Ngai. Baba witũ ndathiaga kanitha, no mami nĩ athiaga, no baba amĩkaga sure nĩ era mam. Reke ciana ici ithiĩ kanitha, akamenya atĩrĩrĩ, niĩ ona ndingĩkorwo nĩ ngora rĩ, ndikorio kĩũria nĩ Ngai, ciana ciakwa nĩ ndacitũma kanitha. Mwathani arogocwo. Na kũu nĩkuo tumĩte, na kũu nĩkuo Ngai atwĩkĩire maũndũ manene mũno. So we have that covering. Ũkona atĩrĩrĩ, ona ngũrĩte na ngathiĩ na kũu nja na nganeneha na ngagerera storms-inĩ nyingĩ rĩ, still I have that covering. Ndingĩũra biũ, ndingĩtĩkĩra kũũra, Ngai ndangĩtĩkĩra tondũ I am covered, nĩ ndathire gwake. Rĩu koguo parents, twarai ciana cianyu thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na matikora na matikamerio nĩ thĩ. Ũhoro wa kwĩra mwana kiugo kĩa Ngai rĩrĩa arĩ mũthuri mũkũrũ, nĩ ahĩngĩcagwo mũno nĩ ndeto icio. Kũmũtwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, tondũ akwambanĩrĩria na ndeto cia Ngai kuma hau. Mwathani arogocwo. Tata Monica nĩ ũkire wa Gĩtengera, karibu sana. Na mwĩna Njoroge wa Marimari nĩ ndamuona, you are watching. Mũrĩ arathime mũno ndungata ici, Ngai amwĩke wega mũno. We tata wa Gĩtengera, thengio. Na mũriganĩtie na mũndũ ũgwĩtwo Ben Lotich Miatu hau ũguo, nĩ neighbor waku, nĩwe mũrĩ nake hau ũguo. Ngai amũrathime mũno. Karibuni sana, tũigue ndeto ici. Rekei twaranĩrie, rekei tũthure gũkorwo tũrĩ andũ marenda Ngai na njĩra nene. Rekei twĩtĩkĩre kũgĩa na covering. That is what I'm talking about. Koguo Musa rĩ, agĩkĩ agĩkĩ ciana cia Isiraeli kuma bũrũri wa Misiri, na akĩmatongoria o ũguo ahana rĩ stammer. It doesn't matter ũstamaga nginya ha, it doesn't matter ũraigua ta ũthiĩte nginya ha, God knows you by your name. God knows your heart. God knows your mind. God knows your soul. Nĩ akũĩ mũno, oĩ mũno, na ngomakie mũno nĩ oĩ njuĩrĩ cia mũtwe waku nginya karĩa karagwa. Gũtirĩ kamwe kangĩgwa gacuĩrĩ ũguo atakoĩ. Nĩ oĩ namba ya njuĩrĩ ciaku. Na Musa, tondũ arĩ stammerer na tondũ ahanaga ta aramaka ũguo, atongoririe ciana 6,000. Ndiũĩ ka ciarĩ marĩ ngiri magana maingĩ mũno, tondũ it is like 6,000 6,000 millions, I don't, something like that, andũ arĩa atongoririe. Tondũ mũndũ ũrĩa ũĩ mathabu auge noti ithathatũ na noti ithatũ na noti ingĩ ithatũ, ũrĩa ithomagwo rĩ, icio nĩcio ciana iria Musa atongoririe o agĩctamaraga. Ndiarĩ na mathabu, ndioĩ gwĩka mathabu wega, na nĩkĩo twĩ haha nĩgetha tũkĩaranĩrio. Wanjĩra mathabu macio mangĩtanjwo atĩa hau, mũndũ ũĩ mathabu rĩ, no ithathatũ na noti ithatũ na noti ingĩ ithatũ, mũndũ anjĩrange narua mũno, icio nĩ kuga atĩa? Nĩ andũ acio nĩo Musa atongoririe o agĩctamaraga. Nĩkĩ? Tondũ arĩ na authority ahetwo nĩ gwĩtwo etirwo nĩ Ngai. Ngai arĩkia gũgwĩta, akũheaga authority and you are able to do something, you are able to say. Ta rĩu ũguo no njarie mũgambo, tondũ now when I'm here, I have this authority by God ya gũkũnderithĩra kiugo kĩa Ngai. If I pray today with you, if I prophesy, njuge kaũndũ gaku nĩ gagũtherema rĩ, now I have that authority because I'm sitting here under the anointing of God, ũndũ ũndũ-inĩ wa grace ya Ngai na kĩruru-inĩ gĩake na covering-inĩ yake. Koguo Ngai nĩ ahete authority ya kwaria a word towards you and definitely it will work. Nĩ kwaria ta rĩu, ndingĩkwĩra atĩrĩrĩ, Ngai rĩ, kĩhuhũkanio-inĩ kĩu ũragerera, Monica rĩ, kĩhuhũkanio kĩu ũragerera rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Damchek na mĩrĩca ici rĩ, kĩhuhũkanio kĩu mũragerera rĩ, ũmũthĩ ndagĩka ĩno ndĩraria ũguo rĩ, Ngai arokĩnina, Jesu Kristo aroingĩra mbũti-inĩ yaku in the name of Jesus. Ũguo nĩguo Ngai agwĩka because he has given me authority. And by the way, do you know andũ arĩa metĩkĩrĩte Kristo, we have been given authority, all of us? Now let me talk about all of us, people who know Jesus, people who have been redeemed. Nĩ tũhetwo authority na tũkaheo dominion ya kũ-possess maũndũ marĩa tũrenda mega na kũmegwatĩra na kwaria maũndũ na hinya wa rũrĩmĩ rwitũ towards situations, towards things. Ũkarĩria situation ya storm yaku na hinya wa rũrĩmĩ, tondũ you have been given power and authority. So I don't shy. I don't fear when I say I have power and authority now. I have, not even in this year, even when I want to do it anywhere else, because I know I am carrying that authority through Jesus Christ. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Twĩna authority, wapendwa. Nĩkĩo ndĩramũringĩrĩria ũhoro wa kwendana na Jesu Kristo, tondũ ũkwĩgwatĩra authority na njĩra ya ũhonokio, na njĩra ya kwĩrwo nĩ mwaheo authority. Tũgacoka tũkerwo atĩrĩ authority-inĩ ĩyo, thiĩi thĩ yothe, mũhunjĩrie andũ, mũmabatithie na mũmaigĩrĩre moko. Koguo hĩndĩ ĩrĩa warĩkia kũhonoka rĩ, automatically Authority ĩingĩraga kahora, ndũranithi gũtinda ũkĩenjera mũno kana ũkĩũnũka maru, nĩ gũka yũkaga ĩkambĩrĩria hau. Kĩndũ kĩrĩa ĩkaga nĩ levels ĩthiaga nacio, ũgathiĩ ũkũrĩte ũkũrĩte, ũka advance ũka advance. Na rĩu ũngĩkĩenda gũthiĩ kũu kũngĩ kwa bishop na pastors rĩ, kĩu nĩ kĩo gĩaku. Because if you want to be a pastor, you have to be deep in these things. You have to have knowledge. You have to go to school. Maybe you have to be commissioned na no mũhaka ũdedicate, no mũhaka wamũrĩrwo rĩu ningĩ nĩ arĩa mena authority igũrũ rĩao. Let's take for example, today I want to be commissioned as a bishop. I have to go to people who have other authority, a higher authority than me, so that I can be ordained. Rĩu nĩgetha nyingĩre wabici ya ũpastor, nĩgetha nyingĩre wabici ya reverend. But I have authority already through salvation. Nĩ ndaheirwo authority ya kwĩgwatĩra, ya gũcommand maũndũ marĩa itarenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa, ya gĩkuũ na muoyo gũthura nĩkĩĩ ngwenda, ya gũkania mĩrimũ, tondũ mĩrimũ rĩ nĩ hinya hetwo. Nĩ njũĩ atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa ngaria na rũrĩmĩ, ndirenda gĩkuũ, ndirenda, ndĩna hinya thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwakwa. Mwathani arogocwo. Nĩ tũrathiĩ wega? Nĩ mũraigua ta ta tũrĩ ũndũ tũrauga hihi as per now? Rĩu koguo rĩ, Musa agĩtongoria andũ arĩ na authority ĩyo. Character icio ndakũhe ithatũ rĩ, they are very special characters. Nacio nĩ andũ very recognized in the history of the Bible, in the history of God. Nĩ andũ mahũthĩrirwo nĩ Ngai mena authority nene mũno: Elisha na Elijah, Moses, Jesu Kristo and all other people who are used by God. We know them when we go to God to the book of God. Nĩ tũĩ aingĩ mũno. We can count, we can talk about them all day long na matithire. Andũ mahetwo authority nĩ Ngai, andũ mekire ũndũ na authority, andũ maragĩria andũ na authority, andũ mahonanirie na authority. Tũkamenya mũta Paul, the Apostle Paul, he was given authority. Na nĩ tũĩ Paul kũrĩa aumĩte, nĩgetha ndũkagĩe na kĩgwati atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gũgũcabu Ngai. Akĩheo authority after kwagana mũno na kũraga andũ a kanitha na kũmanyamaria na kũnyamaria kanitha wa Ngai rĩ, nĩ acemanirie na Jesu Kristo we mwenyewe face to face, na akĩhumbwo maitho na agĩtuĩka mũtumumu. Ũmũthĩ Jesu Kristo angĩkũbatara, reke ngwĩre, ona ũngĩtũra ũrĩte kũ kana kũ, ndwarĩ gũcemania na bunda nĩ ĩrĩaria. Na ũngĩkorwo hihi hau noho ũgĩeterera rĩ, na bunda ĩgakĩaria rĩ, it is okay, tondũ akũbatara ndakaga gũkũgĩra, no agakũgĩra in the hard way ya gũkwarĩria, ya bunda gũkwarĩria, ũmake mũno warĩrio nĩ bunda. Tondũ Paul ũrĩa warĩ Saul, arĩkia kũnyarira kanitha mũno na kũraga andũ kũraga andũ a Ngai mũno, kũraga Akristiano, Ngai nĩ amenyire enough is enough, you can do this again, tondũ nĩ kwarĩ mũndũ warĩ na authority kũmũkĩra, arĩ we Jesu Kristo. Jesu Kristo agĩũka rĩu na authority yake. So authority ĩrĩa yothe Paul eciragia arĩ nayo ĩgĩtuo rĩu kĩndũ hatarĩ, akĩmĩaga biũ na agĩtuĩka mũtumumu na akĩarĩrio nĩ bunda yake, agĩcoka gũtungatĩra Jesu Kristo. Kuma hau akĩheo rĩu authority nene. You know what God did? Onire kĩmũndũ gĩkĩ, authority ĩrĩa kĩnakĩo ya kũrĩa kwa ngoma rĩ, authority ĩyo ndingĩmĩhũthĩra mwena ũyũ ũngĩ rĩ, mũndũ ũyũ nĩ akũrehe andũ aingĩ mũno in the kingdom. And you know that is what happened. We read about Apostle Paul, what he did, the work of God, ihinda rĩrĩa atũrire muoyo, maũndũ marĩa ekire marĩ manene mũno in the kingdom of God kũrĩ marĩa ekĩte mwena ũrĩa ũngĩ, no nĩ through hard way. No rĩu handũ hau hakinye, tondũ the grace of God nĩ nyingĩ mũno, ndũgĩtĩkĩre tu Ngai ambĩrĩrie gũkũhũthĩra o rĩu bunda ĩtarĩ ĩraria na ũtarĩ ũratuo mũtumumu. Elizabeth Mwangi, thank you mũno, karibu sana, na nĩ gũtwĩtĩra andũ aingĩ mũno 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 mũno. Elizabeth Mwangi areta mũndũ ũrwĩtwo Chic na Chicks, Alice Mugai wa Ngari, Sami wa Ng'ombe wa Kakamega, Sakata Mcho kana ya Mcho nĩguo yandĩkĩtwo kana Mcho, Pelis Mũrĩithi na Bernard na Sue Mariga, inyuothe mũke mũke twaranĩrie. Rĩu niĩ ona nĩ ndĩraigua ta ngĩaririe mũno. Mũke twaranĩrie. Mwathani arogocwo. Ngai amwĩke wega. Mũgĩciria atĩrĩrĩ, Paũlũ rĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo ekĩte na Ngai agĩcoka akĩmũhe authority, Paũlũ rĩu agĩtuĩka nĩwe mwene authority. Na reke ngwĩre, oh my God, rĩrĩa agarũrirwo akĩoya authority ĩno ya mwena ũyũ wa the kingdom of God, akiuma kingdom ĩno ĩrĩa ĩngĩ, maũndũ marĩa Paũlũ ekire, ekire nginya ciĩruru ciake, kĩruru gĩake tu peke yake, atahutĩtie mũndũ na atamwarĩirie. Mwahĩtũkana na Paũlũ, wakorwo uma na mangũ ũkahona. Mwahĩtũkana na Paũlũ, wakorwo uma na cancer, it dry from the root. They were drying from the roots. Mĩrimũ yahonaga kuma mĩri-inĩ, ĩkahonio hau instant. Nĩ kĩruru kĩa Paũlũ. Andũ mahutagia nguo cia Paũlũ o ũrĩa Jesu ahutagio nguo andũ makahona. That is what God did. Ĩyo nĩyo authority ĩrĩa Ngai aheire Paũlũ. Andũ arĩa marĩ under covering ya Paũlũ mamũkĩire hinya mwega mũno, because you know what, reke rĩu haha ningĩ ngũhe ka point kangĩ. Ũngĩtungatĩra, ũngĩtungata under mũndũ wĩna authority ĩrĩa arĩ nayo from God, ũtungate rungu rwake wega na ũtuĩke mwathĩki, kĩndũ kĩu nĩ gũtuĩka gĩtuĩkaga imparted to you. Ũimpartagĩrwo authority ĩyo ĩgoka nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ na covering, na gũkorwo nĩ ũramĩathĩkĩra, na gũkorwo nĩ ũiguaga, na nĩ harĩ handũ ũthiaga. Covering ĩyo rĩ, ĩtũmaga we authority ĩno nawe ũkamĩamũkĩra. And the Bible says, arĩa matungataga rungu wa anabii rĩ, nĩ mamũkagĩra ũnabii. Wamũkagĩra, wamũkagĩra kĩndũ kĩrĩa mũndũ ũcio ũrĩ igũrũ rĩaku arĩ nakĩo. Angĩkorwo wĩna gĩtĩo na mũndũ ũrĩa wĩna authority igũrũ rĩaku, angĩkorwo nĩ kũrĩ kũndũ ũthiaga kũrĩ mũndũ wĩna authority na ũkamũtĩa na ũkamwĩnyihĩria rĩ, nawe nĩ wamũkagĩra authority ĩyo. Nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ, ona nĩ gũtiganagĩrwo maũndũ, ũgakora nĩ kũrĩ royal families matiganagĩra ũndũ ũcio wonene, nake bishop agathiĩ atua gũthiĩ retire agatigĩra ũrĩa marũgamĩrĩire under that authority, tondũ wĩ mũndũ wathĩkĩire hau na ũgatũra hau na ũka recognize na ũka acknowledge authority ĩyo. But my point is, ndũgetĩkĩre gũikara ũtarĩ na covering, and more so covering of God through people of God, tondũ Ngai twauga atĩrĩrĩ, ndagũka na nuoke, nuoke through dreams, nuoke through visions, nuoke through trances, nuoke through somebody akwarĩrie, but him personally, he might not come, he might not come. Na agũtũmĩra Wanjirũ ũyũ ũrona haha, Grace, agũtũmĩra mũhunjia ũrĩa ũgũtungatagĩra kanitha-inĩ yaku, agũtũmĩra pastor Gĩtonga gĩũka gũtũhunjĩria haha, agũtũmĩra pastor ũrĩa ũngĩ ũka gũtũhunjĩria haha. Mapastor marĩa wonaga magĩũka haha, they are people with authority. They have been set apart for the service of God, and they can talk spoken words to you, na ũgakora nĩ watuĩka delivered, na ũgakora nĩ warathimwo, na ũgakora nĩ watherema. That's why it is so so important to honor the anointing, to honor the servants of God, and to acknowledge their calling, and to acknowledge their services. Nĩ ũndũ wa bata mũno mũno mũno, tondũ kũhĩtũkĩra kũma acknowledge na kũmahe gĩtĩo na kũmenyihĩria nĩ gũtũmaga wamũkĩre kĩndũ kĩrĩa menakĩo. Ũgekora ũtungatĩte rungu rwa mũtungatĩri fulani, rĩu ona waragia take, wanaigua andũ makiuga atĩ haiya, harĩa Apostle Lawrence ũrokĩte, andũ makauga atĩ kaĩ araina ta ng'ang'a. Maybe because he has been served under the anointing, under the authority of Apostle Ng'ang'a, akamũkĩra kĩndũ kĩu. That is how it is. Ũkoraga ona mwana mwathĩki nĩ agayaga igai rĩa ithe mũmũciari, biological father. Ũgakora mwana ũcio ekaga ta ithe, ũkaigua andũ makiuga atĩ na kaĩ ekaga o ta ithe ĩ, na kaĩ mwana ũyũ agĩrire o ta ithe, kaĩ agĩire kĩo o ta ithe, because maybe that kid arĩ authority-inĩ ya ithe rĩ, he acknowledged, nĩ atĩaga, nĩ arespectĩte, nĩ aiguaga, and he had a covering. Honor your covering. If you don't have one, find a covering, find a man of God, find a house of God to go, kũrĩa ũrĩtanagio nakuo, kũrĩa ũngĩũrĩra, kũrĩa ũngĩthiĩ kũhoerwo, kũrĩa ũngĩhanyũka hĩndĩ ya storms, kũrĩa ũngĩhanyũka hĩndĩ ya fala kana Firauni akiuma ciana cia Isiraeli thutha. Musa nĩ tũrĩ ekire na ũrĩa athagwo nĩ Ngai nĩguo ekaga, marũmĩrĩrwo makinya iria-inĩ itune. Authority ĩrĩa Ngai ahete Musa through a stick, through a rod, kamũtĩ tu gakaheo authority, Musa akanengerwo mũtĩ ũrĩa wekire maũndũ maingĩ mũno. Ngai nĩ akũheaga mũtĩ. Ngai no atue mũtungatĩri waku mũtĩ. Ngai no akũhe mũtĩ wĩna covering of any kind ya gũtũma we ũkorwo ndũngĩanĩkwo, ndũngĩmerio nĩ iria rĩu rĩroka, iria itune rĩu rĩrĩ mbere yaku, na thũ nĩ ikũhanyũkĩtie, thũ cia thĩna, thũ cia rogi, thũ cia andũ arĩa moraganaga, thũ cia andũ a ũiru, thũ cia kũninana, mĩcarĩ yothe ya ngoma. Wĩna covering nĩ irĩmeragĩrio iria-inĩ itune, tondũ Mwathani arĩ na hinya. Haleluya! Kĩria gĩtune gĩkĩ ũrona kĩrĩ mbere yaku na nĩ ũingatĩtwo nĩ thũ, nĩ kĩrĩhotaga kweherio nĩ mwene hinya, ũgakĩrĩra kũndũ thĩ nyũmũ, nacio thũ ciaku igacoka ikamerio, ũkerorera ũrĩa Ngai angĩka. Musa erire andũ aya a Isiraeli, na nĩ ngũthoma, rũgamai ũguo muone ũrĩa Ngai agwĩka. Na rĩu reke thome. Mwathani arogocwo. Ngwenda gũthoma Thama 14, 14. Na nyambĩrĩrie hau 10 tũthiĩ ũguo nginya 14. Exodus chapter 14, I start from verse 10 up to 14. Na rĩrĩ, Firaũni akuhĩrĩria rĩ, ciana cia Isiraeli igĩtiira maitho ikĩona andũ a Misiri maciumĩte thutha, igĩgĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova. Haleluya! Marĩ na covering, nĩ moĩ gũkaĩra Jehova, igĩkaĩra Jehova. Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtararĩ atĩ nĩkĩo watũrutire kuo tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ? Rĩu rĩ, wagĩtuĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩgĩtũruta Misiri? Acio rĩu nĩ andũ a Misiri arĩa matoĩ nĩ atĩa. Acio nĩ andũ mareciria matirĩ na covering. Acio nĩ andũ mehereirio covering na matiremenya atĩ covering nĩ yokire. Na Ann Mamshi, Ann Mamshi, karibu sana. Mwena Winfred Fragu, karibuni again. So thikĩrĩriai haha, acio nĩ andũ rĩrĩ a Misiri arĩa a Isiraeli mararutwo Misiri no matiramenya covering nĩ yokire. It is very bad kwaga kũ notice atĩ you have a covering. Nĩ andũ arĩa matũraga kanitha matiramenya atĩrĩ pastor nĩ covering yaku. Nĩ andũ arĩa marĩ na aciari na matimenyaga aciari nĩ covering. Nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo na matitĩaga arĩa mamandĩkĩte atĩ nĩ covering. Nĩ andũ arĩa twandĩkĩtwo wĩra na tũticonsideraga, tũgakĩtũra ũguo tũtarĩ na covering, na ithuĩ tũgagĩtũra ũguo tũrũraga. Mwathani arotũteithia twage kwaria to ciana cia Isiraeli ciaririe makauga atĩrĩrĩ, githĩ this is too bad. Githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra, githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra. Okay, nĩ mbĩrĩra gũtarĩ. Rĩu rĩ, wagĩtuĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩkĩruta Misiri, ũgĩtũruta Misiri? Githĩ ũhoro ũyũ ti ũrĩa twakwĩraga twĩ Misiri, tũgĩkwĩra atĩrĩ, tigana na ithuĩ, reka tũtungatĩre andũ a Misiri, nĩ ũndũ nĩ kaba tũtungatĩre andũ a Misiri gũkĩra gũkuĩra werũ-inĩ. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, nĩguo ndĩrenda kuga ngĩrĩkia, menyai mwĩtigĩre kwĩra, menyai mwĩtigĩre na menyai mwĩtigĩre na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ, nĩ gũkorwo andũ aya Misiri muona ũmũthĩ rĩ, mũtigacoka kũmona rĩngĩ ona rĩ tene na tene. Jehova nĩwe ũkũmũhũranĩra, inyuĩ no gũkira mũgũkira ki. Mwathani arogocwo. Gũkira ki rĩu ithuĩ nĩ wega gũkiraga tũkahũranĩrwo mũno nĩ mwathani through andũ arĩa mena authority. So today I want to stop there tondũ nĩ ngwenda, tondũ internet nĩ ndona ti njega mũno, nĩ ngwenda rĩrĩ tũga continue na message ĩno kwĩna internet njega, tondũ ndathiĩ na mbere na internet icoke tũreti down. It is so bad na mwage gũkinyĩrĩrwo nĩ ndeto icio ũrĩa ndĩrenda igũkinyĩre wega, igũkinyĩre irĩ njega. Mũreke tũkoerera hau, twatigĩrĩra andũ a Misiri makĩrwo marũgame ũguo na makireki mone ũrĩa Ngai agwĩka. Onawe ũmũthĩ ndakwĩra kiraki, wakorwo nĩ ũĩ wĩna covering, wakorwo nĩ ũĩ Ngai we mwenyewe nĩ covering, wakorwo nĩ ũĩ Jesu Kristo nĩ covering yaku, kiraki wone ũrĩa Ngai agwĩka. In that Red Sea, kĩhuhũkanio kĩu-inĩ kĩu rĩ, iria-inĩ itune rĩu ũrathiĩ kũringa, thũ iria igũteng'eretie nene mũno, ndahoya Ngai akũhe covering, ndahoya Ngai amenye thũ na iria inene, we ũrũgame wone ũrĩa Ngai agwĩka. There is a God who can do mighty things. Nĩ situation iria inacio kĩũndũ kĩu ũrona kĩnene mũno, kĩũndũ kĩu ũrona kĩhana iria rĩrĩa itune na nĩ ũingatĩtwo nĩ thũ rĩ, reke mwathani oke akĩtue thĩ nyũmũ wone gwa gũkĩrĩra. Mwathani arokũrathima mũno. Ndingĩthiĩ na mbere na gũkwĩra atĩrĩrĩ, ũthiĩ harĩa rĩu ũsubscribe, oi ĩtĩkĩrai gũsubscribe, ndamũthaitha. Nĩ wega gũsubscribe na ndeto-inĩ ta ici njega ũũ, ona ũcoke hau ũkĩlike. Ũgĩcoka Facebook ĩno follow rĩ, na ũcĩre andũ aingĩ mũno ndeto ici. Nĩwe no ahunjia injiri, ona ũtathiĩte kanitha, ona ũtoete Bibili, gũcĩra mũndũ ndeto ici nĩ wahunjia, watuĩka evangelist. Tuĩka evangelist na njĩra ya gũcĩa ndeto ici, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũngĩkoragwo tũkĩũria no hunjagia, ũkoya guoko igũrũ. Niĩ ndeto iria ciaririo nĩ Grace ndagĩcicĩire. You are an evangelist na nĩ weka evangelism. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho, mwathani ũrĩ tha. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ watwĩra no nĩ wega gũkoragwo na covering. It is good that we have your covering, na nĩ wega Ngai ona gũtũheaga andũ arĩa marĩtũkoragwo na authority igũrũ ritũ, nĩgetha tũgakinyanĩria order yaku Ngai. Send people to us, send men to us, arĩa magũkorwo marĩ covering citũ, arĩa magũkorwo na authority ya gũtwaragĩria maũndũ mega, arĩa marĩaragia maũndũ mega igũrũ ritũ makahanĩka, arĩa marĩaragia maũndũ ma gũtũrathima, arĩa marĩaragia maũndũ ma gũtherema, arĩa marĩtũrutaga na ũũgĩ ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, arĩa matarĩtũhĩtithagia njĩra. Acio nĩo twahoya mũthenya wa ũmũthĩ ũtũtũmĩre Mwathani, tũtũmĩre covering. Send us people to support us. Send us people with authority upon our lives. And we want to thank you and glorify your holy name. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, naguo kanitha wa Sky Kibo hwainĩ wa ũmũthĩ Kenya na gũkũ gwitũ mũthenya uge amen, amen. And you know what? I love you so much. Nĩ ndona Grace Mũcio nĩ hĩndĩ woka mwĩna Chicks Kapienga. Mũtingĩgĩũka thaa ici na inyuĩ rĩrĩa tũrenda kuga kĩrathimo. O hĩndĩ tũrenda kuga wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũroikara na ithuĩ na hingo ciothe, amen rĩ, nĩrĩo Kapienga aroka mena mũndũ ũgwĩtwo Grace Mũcio. And you know what, my friends, I love you so much. Kũrĩa ndĩrĩ, it's a long distance. Maybe that's why the internet is not favoring us so much. Na ndingĩenda ũhoro wa tabarĩra ĩno kana show ĩno ĩcoke yonekane ĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega. So I beg you, ndĩnyihĩtie mũno, nĩ ndamwĩnyihĩria mũno, mũshare na mũthikĩrĩrie mũno. Let somebody know that we need that covering, that we need that authority over us, nĩgetha tũtigũikara ta tũrĩ njaga. Na until then, nĩ tũgacemania rĩrĩ Monday na tabarĩra ya Kaba Gwĩkenera twĩna Susan Mũito ũrĩa ũrehaga True Living, na niĩ rĩu tũgĩũke tũkĩrehe tabarĩra ĩtagwo Kaba Gwĩkenera. Twahunjia mũno rĩ, nĩ twendaga Kaba Gwĩkenera, tũgakĩririkana maũndũ marĩa twagĩkaga na marĩa marathiĩ na mbere tũkamaria. Many things are happening, so we can talk a lot of things. Karibu sana Monday o thaa ta icio 6 p.m. Kenya na 11 a.m. gũkũ tũrĩ diaspora. And please, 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 purpose to come, support us, subscribe, be our friends, and we shall never take that for granted. And I love you so much. Mwah. Take smile, take that smile, it's yours. Nĩ yaku wĩgwatĩre. Amen, hallelujah. I love you so much. Jesu mũrũ wa Ngai, kĩruta wĩra mũingĩ, rĩrĩa ambatire igũrũ, arutwo magĩka rĩngĩ.